Mutuuriire wa o mundu uhana ta buku iri maratathi maingi na o karatathi karicamaga githomo no he tumu tutagucagiriria muthomi ona hanini indi ona kuri uguo ucio niguo tauri wa mutuuriire. Thafari ya kwano ya matena manini kuma taunini ya Keno nginyagia mucii wa cucu Debora Muthoni mwena wa Maragwa ari na makiria ma miaka 100 kuna ati mwana wake wa gatatu riu aratirika miaka 42 u ni kuga ari na buku iria nguru igi mutuuriire wa nahau gabere gicagi-ini gia Kaga. Itago Muthoni amungai aninde mitando hagwetwo Gicungu mundu agaitajiro ni ndari wa gatatu andu acio tene matiathomithagia andu ni ni kurithia ndarithagio na ndereirwo githaka giki ndi baba. Ukuru wake ni gicicio kiharia o mundu wothe erekeire ona gutuika thafari cia amwe ni irengekagira gatagati. Hihi niki aririkanaga na kwiririria makiria? Ithe mutiagereire kwaria uhoro wina bata mutumia waku ciana hatari ciana ona nyune mumonereirie hatari ciana mukaria matangimenya uhoro wa ngoro yaku ewe mwanake waku egukwirorio kwenda muiretu nake nyina uria ekwenda. Ona kuri uguo ari na kiha iguru rigie arume a riu na kuringana nake arauga ni magire mugambo tene ugwati kuri bururi. Cokiai mutuuriire wa arume tene ungehirie muthuri oya gogite agaikarira no thikiriria hau no oya gogite agaikarira haria muthuri akwira atiriri mwari wa ng'ania kiria wiki nyumba rona giakwa kana giaku tutagioge uthie kabija ndigakwenda hindi ingi kiri akwa ni aregana ni wanyinda wa mucokia ri egwika uguo acoke athie gwaja muhe mburi tuka hake muthuri guo. Debora ataririe kuna ati unduire niguo wari muthingi murumu wa ruriro wa Agikuyu na uria wa matongoragia. Hindi ori akone muiretu ni twendana na mwanake ri na ni twaiguana no ahikie no agure ri ngamukuhiriria angura na iguana na aciari hari rwimbo rungi rwetagwo ndumo na niguo twainaga na ni mwanake monagira yetu hau riu ukona uria ugatwara iguru ya mutahato ugacoka ukaruga gacohi kau ni gaguikurukia wira ane kuga ni wetwo Muthoni riu. Cucu uyu ndari uhoti wa guthii na maguru no indi kumana na ngerekano ciake igutwaraga thafari ndaya cia mutuuriire wa hau gabere. O ikereka ria mutuuriire riri cama na ururu wario no kuringana na cucu Debora arakenera maisha ma mutuuriire wa tene ukiringithania na wa riu. Ngiribotera Inooro TV kuma guku muhuro wa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Julius Karithi wa Munene.